he kindu twitaga governance no nita kuga ati o wabici haria iri thiini wa county ciothe ikorwo ni iramenya maundu maria yagirirwo ni gukorwo igika, ikorwo ni iramenya ni kurutithania wira na aruti a wira, ikorwo ni iramenya maundu maria yagirirwo guteithiriria andu ahuri a biashara. Wa keri ni guteithiriria county icio cia chamber cihote kwirugamirira, cihote gukoragwo ni marahota kuriha mawabici, marahota kuriha andu a wira na ni marahota gukorwo na mbeca meigeire cikuhota kumateithia na citeithie members ao riria marenda guteithio na information na maundu maria mangi. Wa keri ni gwenda kuona ati ahuri a biashara ciao ni ciakura, nima ahuri a biashara ni mahitikiririo muno na no twende nie ndi mutongoria nyone ati mathina ma mekuo riu ma biashara ni mathira, na nikio mukuona nie ni nyumaga haha ngathie mabururi maria mangi ni kugeria gwetha njira na opportunities ya ahuri aitu a biashara nigetha mahote kwaraniria na ari angi niguo biashara yao irume na ikindire na mahote guthie na mbere. Na wa gatatu ni kuga ati mbeca ni makoragwo matari capital ya kuruta wira ni makoragwo magite muno ucio ni thina munene muno riu guku Kenya. Koguo ithuĩ twita chamber ni tuikarite na mavengi ma guku mothe na mavengi mau ni maugite ni meguteithĩrĩria ahuri aitu a biashara na mathie na mbere. Wa mbere njugi ati ni tukoretwo tukiruta muno wira na Equity Bank, ni tukoretwo tukiruta wira na Absa, na no njuge Absa ni mathiururukite county ici citu cia Central, ni maheanite kigina na country wide 47 counties riu ni maheanite bilioni 6 billion na guku ri Central ni mateithikitie na ni mekwendera gwika ati guteithika. Wa keri njuge ati wa kana njuge ati ni tukwenda ithuothe tunyitanite ri tuhote kuruta wira na counties o county to chapter hari iri ikarutia na makarutithania wira na county iria ĩ hau. Nondu wa mbere umuthi tworia governor witu wa Kirinyaga ni twamuria ati etikire ahuri a biashara makorwo me members a chamber nigetha tukahota kumateithia niguo angikorwo kwina mbeca ciao citarihitwo pending bills ni nyingi ni tukuhota kumateithia tondu wa mbere ni tukuhota tukimenya wira uria araruta na tukahakikisha ati kwina budget iyo ya wira ucio kurutwo. Wa gatano uhoro wa tax regime uria urathie ukahinyiriria muhuri wa biashara uria munini ni turaraniria na Kenya Revenue Authority nigetha to make sure ati o matikuhinyiriria muhuri wa biashara no ni mekurutithania wira nake na mubundithia uria megwika atia aririhaga igoti atekuhinyiririo. Ni twacoka twaririria turi atongoria othe a Central ni tondu ni tukinyite kahinda ka election citu githurano gia chamber githiaga miaka 3 riu ni hindi ndakinyia miaka iyo 3 na ni kahinda gakwa riu ga kuruirira iti chamber. Constitution ya chamber ni yugite mundu no athie terms ya keigire ni thiete term imwe na nikio gitumi ndiraruirira giti giki nigetha maundu maria twanjirie tuhote guthie na mbere na kurikia nigetha tuhakikishe ati Wanjiku niona wira wake no warugama. Today we are happy because as Central Region we have spoken in one voice. We have seen the work of our chamber president. He has been tested. He has brought so many programs for our business community, and we actually have agreed that we will support this team of the chamber president and his running mate to vie and go for the second term. Na twacemania twi directors yothe aria tondu githurano ni githiru Central Region, koguo andu othe ni athure na ithue twacemania kuga tutire na musimamo wengi turenda president witu, that is president chamber president Richard Ngatia acoke tamu ingi tondu ni akoretwe visionary, ni ahotete gukorwo akirehe andu a biashara hamwe ena mawoni ma biashara na uria bururi urathie na mbere na through government ya hasora na program iria cienayo ni njui
nĩ egũtwara